Ruhonge rwa wathani rwa athuri aya agutĩĩka kuma kaunti-inĩ ya Murang'a maugĩte rũciũ rwa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ona rwa bũrũri rũrĩ moko-inĩ mega ma riboti ya BBI na ĩngĩkinyanĩrio nĩ gĩtugĩ gĩa thayũ harĩ andũ a gĩtarũ kĩa Gema. Ripoti ya BBI nĩ tũmĩthomete na ĩna maũndũ maingĩ mũno mega ma gũteithia bũrũri ũyũ, makĩria ũhoro ũcio wa mbara thutha wa ithurano ona ũhoro wa ũkũria wa bũrũri. Na maũndũ macio maingĩ mamo nĩ tũretĩkania namo na tũkamanyita mbaru. Athuri aya oho marĩ atongoria na aciari nĩ macemanĩtie na seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata makĩenda kũmenya ciĩgiĩ marũa marĩa erĩkanĩte gũtũmĩra President Uhuru Kenyatta marĩa matumũrĩte ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ na makamũhe motaro. Tumana gĩikaro na mũndũ gwĩtwo seneta na matanya maitũ nĩ kwaria nake ũhoro wa thayũ thĩinĩ wa Murang'a na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na kũmũtara ta mwana witũ, tondũ ciĩko na mĩario yake no ĩrehe vurugu na no twende kuona kwĩna thayũ thĩinĩ wa Murang'a thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nĩ twaria nake na twĩ maũndũ twaiguithania makoniĩ ũhoro wa marũa macio marĩa agwĩtĩkĩra nĩ andĩkĩte na tũkwĩhoka nĩ agũgĩka ũrĩa twaiguithania. Ithuĩ haitũ no kũmũtara twamũtara, gũtirĩ ũndũ tũngĩmũringĩrĩria eke atakwenda. Ndundu ĩno ya athuri nĩ hinyĩrĩirie andũ a ndũrĩrĩ cia Gema na ona bũrũri-inĩ mehothe kũhunjia na kũrũmia thayũ. Tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũria atongoria aitũ makĩria thĩinĩ wa Murang'a ona cikaro iria ingĩ, atongoria mamenye atĩ thayũ nĩ kĩndũ kĩ goro mũno, na kwoguo rũrĩmĩ rũrĩa tũhũthagĩra nĩ ũndũ wa gũthũkia thayũ twĩhũge mũno, na tũkahoya President na the Right Honorable Prime Minister mathiĩ na mbere na wĩra ũcio mwega mararuta wa kũrehe thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ gũtarĩ na thayũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka. Tũtingĩhota kũhũra biacara, tũtingĩhota kũrĩma, tũtingĩhota gũthiĩ kũrĩa tũkwenda gũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkwenda gũthiĩ na rĩrĩa tũkwenda gũthiĩ gũtarĩ na thayũ. Kwoguo tũkamũria mathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio mwega nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ witũ ithuĩ na nĩ ũndũ wa arĩa magoka thutha witũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.